atugira theini wa thabari yaku ya Wayne hii no twende kumenya garo ya junior theini wa Wayne ni kiheo gyaku wa kimenyeire ku ni dadho magira school wetho kamiritho primary school korwa hare ri muru hare kwambira na kiheo gyaku kyambiriirie ku cukuru ku ni ku ndainagira o house tukahuririe ciana karuhi mwalimu akauga we kuja uombe ona how before kuhoya gainithia na still kuna mashukuru maingi ni twacemanagia na still no ni datongoragia kigocokio how no ndambiririe gwikurira no ngina kigocokio ri ni ndathire kundu gitagwo subukia ndathire subukia ngicemania na ngwatanire yetagwo Mande Fellowship Mande Fellowship ikiambiriria gukuria kiheo giakwa onde ku Mande Fellowship thiini wa twathia every Monday nikio yetagwo Mande Fellowship thaikumi tugacemania makanitha mothe macumbukia so tukaina rau na ndarama na ndarama o ku Mande Fellowship ri gwakorwo kuri andu angi kuu uguo turakurania thiini wa Wayne ucio nigetha kiheo giakwa gipiki ri nii kiheo giakwa gia piki na macakaya kuthiaga macakaya utuku no ndikana gicagi macakaya twathiaga tukahura ndaraba kuma kinyarusi nigugakia twari na jeci itu twamenyaga kundu kuna niku kurathio kame niku kuhurukitwo tugathie tukahura kigoco so ni kwamenyaga ati no muthenya wa mbere wa keri ri mundu gwitongaruia na timu yake mbata wetagwo Pastor Kuria twakoragwo nake subukia so andu acio twahuraga kigoco kia ndarama so uguo raiya irakena ri nakio kiheo giakwa gikiambiria guthi gikurite o gikuririe kuu ri ni anyambiri ku record nyimbo ri ni ndatarirwo ni muini wetagwo Mother Son hindi iyo niguo ndarutire rwimbo rwa mbere wetagwo Jehova wi Ngai munene wi Ngai munene Jehova wi Ngai munene mawiko maku ni manene rwimbo ruu nokwa gutuga nona but Mother Son ni ahotire kunigaiji ciugo uritwara naguo kugathiriria Ngai nyanjiraga atiri Jehova wi Ngai munene Jehova ni twakwambararia ikira hau Jehova ni twagutathaiya nona so ngiambiriria guthii o ngurire kumenya ndoka Nairobi ndiathii gutinairie ngicemanie na mundu ungi witagwo Anastasia Karanja Anastasia Karanja niwe watumire hote kumenya riu Nairobi niwe wahotire kumenya gutuma amenye makanitha nona akiambiriria kesa cietagwo My Night with the King nona tukiambiriria kurura nacio so hau ri ni aheaga gitagwo kibao mbere onyita riu ni ngatongoria kigoco nake agoka kahunja githii ngituika ni tari ni pia wake wenda kuona Anastasia no nyonire riu nani kaundu kau ruga akinjaka muno tondu nake endio niguo ainaga muthemba mwega aya mahana mwathani wao aya matiui kuhotwo ni taki nona Ngai muthemba mwega si na icio ingi ciothe so to me makanitha makianjia kumenya pastors makianjia kumenya makanitha ma PCA makanitha ma ED nona so nginya kanitha wa ED ni ungianjitire riu after PCA ni ngianjitire after nona so hau ni kiheo giakwa giathire gikurite even today na riri ukuina ri kana riri mugukimenyana na uri uri kirathi kiriku no urathoma kana hindi Nairobi ndiragithomai tondu guku Nairobi ndakiri o mugimai but ndarikia githomo giakwa ndathire subukia na githomo ni ndakiri na thina nakio mbara nyingi cia o uria ihe ikoragwo so nigetha thii thubukia ri still ndi kuu no ndirathii o ngirutaga nyimbo ciakwa wanyita but hakinya githomo kakora cucu nyara ningiriria muno uhoro wa githomo no ni gitiranyingira ni ndendaga rwimbo but riu githomo njokete guka gugithoma riu ndi mugima riria ndambirie gutonya wobici-ina ngakora kundu kuu ni ndirani ndi gucaina ndio hacainakwo wanyita ni ndaneo karatathi ke haha uguo wanyita ni nderwo ndigathome nigetha njeke kaundu kana so ikibidi ngiona atiri ni njagiriirwo gukorwo ndi muthomu so githomo giakwa njukite guthoma ndi mugima ndi munini githomo ndakiehereire o ta uria kiragwo githomo ti ithirwa ri
no ria ndokire ngimenya kiothurwa ri eh ugicoka kuo jukite ndigithomete okahora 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 soon nigu koroge tho digiricia kwa siganona wow yodo ana future yes wakoro kiuga aga ke ihe mathona mathomo hikari kiwekire muciikana wito fava ne bishop na baba bishop ri ihe ria twacerana cio ri siya na waganu mukimuno so ne siya jira kiria towe kali e muthene bishop ri tugi thambia kuria kanithaini ithu to ya muhothi haija ithu to menya uria tugwika we tukoya muhothi tukahuria muhothi na ti kindu kinene tuguthi kugura twari ya madathi muhothi kuhuria raiga hi kuheo kuoya kiria kunetwo kahothe kana kuoya uria hothi ndi kanithe korogona mirango ire he murango wa gutonyo na he murango wa gutonyo bona so inyu mwarekia kuhoya ndu mumagira murango uria murango ndu mutitonyagira so na athuria kanitha marekia matonya festri ra ithwe na ihe cia kwa ri to atonyagira ka murango gaka ndu mutina suguna muhothi he mundu guka kuoya na we mwana mutugatiri gutiri mundu kunjuria ndaingira ndu tingaira tukahuria kiria turahuria na tukacomokero wa ndio tokati kole torati okuhuria shigana ento dikira waruma aiya dikira moko maruma na ndio ndwe mukihothete wega ngai akumio ndio kuhuria to huregia tokora ndwe mutihota kumenya sikihothirwo shigana so ithuya re turi huriria ri ndio tuguthikeno citu ngina ri athi kufota cia ikinyire to ikimenya kana papa nyewe gwikate mothe dakire mwega tondu riri nwe wale wabere ku ndwara borithi Nyogo thinginya forithi. Eh ndahuririo hau ngiona ndahurwo buti. Ngitwarwo forithi. Ndatwarwo forithi hatu etagwo mutarakwa. Kiuga rikio cio bikare kuwe. Tondu nome nindi muthukirie ritwa too much. No anyita. Ndu ndathi forithi kinjaririe cianjaririe ngirema ngimera ndienda makinjia nitugutwa cukuru etagwo wa mumu. So wa mumu ni gwa ciana iria ne mipio. Fiu. Utumio mono wokiria akirira. Kijira sukuri ora twaru ndaguthaitha tugathi tiga andu amere na wasejia so hau no de merire lekethie thufukia so muturo wako wa thufukia wabiriria hau na ngirikania ho horo sukuri aru no akiuma athukuru ini hihi ni ukorwo kiingira thini wa ukorwo hi ukiruta wira side hustles ugo wira ndari kiro ni kainda wetagwo GOA wale nyahururu ndainithagia praise and worship na no makindi haga wega we no makindi haga wega tondu no ndakiona kindu tegutira ngikianirira no ndakirionaga stress ka gukoroka musara ka gukatira njigana after that thubukia ngigicoka thubukia nyingi ngikuria thubukia ngithi ngiandikwo githeini kia mutu no viva ya ngai ni koragwo iguru ria kwa muno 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 na ni ndite ngai ni maguta tondu viva yo githeini kiu na kwa rithe nyingi muno gutiri githi kingi giokagwo ta kiu tuondo uguo twa bebe uguo na ni mikebe iri kararaini andu mu makuru na kundu guka twenda guthirwo ni mwanake uyu atumia gukibidi uria wari munene wakwa ri akionanga ndina viva kumukira so hau githeini ri gwituka ndiuka nyi kugu akigwite ni ndaki ya muhothi akiuga ni ndirakiire gwa jigira ni ndai ya ri gugituika mwene hau akija ihi ni atoro borithi ni getha akirihe mbia icio o uyu mujigiria akiuga ihi ni atie gutoro borithi undu uria mwega ri icio no tukuona ni tumubute kube kubutwo gwakwa ni huo ngai okire tondu uria wandikirwo thutha wakwa ona umuthi turagithini kiu miaka igana riu twina miaka makiria ma 15 muru cia turaga kogu iki turaga githini guthaga mutu tutingi kwe muthenya wa ni ndingi we kai ni kiu kenyo ka ura ka tura ka haitu so now to me we na wa githi ndawe herera so music ngiambiria kumicokia thini wakwa na baba nake akiri muini ona so beo ya wi ni ri igithie gikura no kina ni ndekire ikwitekia kindu kiri gikwira witekagie ni gukinya haria nginyete umuthi ni kwitekia ive no na guku kwa mundu gwito wiria muruto tiri mudana hinyo ni andu acio ngigirio
tiri mo dane ro ndahi yoko kona wa hurio nani ado sema hinya mo do kiafio na mo hinya ra wa oti munini no di no ako hinyo kwa kona o ado asio ni di tika gi no ginya do fore hare no ginya ginya hare no ginya dere kinya gwi tiki ago akwa kuma gi dini gino mo di ganya dai dai yodo sio da fare ya kuya wini koretwe hana te wini ni mwega na wini we mathina maingi muno acho ari mundu ureriria kuina ri tizia gukinya hari tukinyite twana huru bara nyingi muno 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 twana nyito na wini yo tiri mu twana cirira ambirimani ni tondu wa wini yo twina andu metagwo akahura iza kahura mundu wetagwo mire wa bui amundu gwitwo kigomo amundu gwitwo githae onyita is nikitu twana kirwirira mbara kundu twana kinya tugekora nginya mbara ya mwiri thini wa thini wa indasino ya music uthia kungiuka umoko ina uthia kungiringi ugekwo matharau wakora ringi niguoka aine iganona heze ni maingira heri hede hezeo riu hede nuwa ugaga so na rija murugami nona matonya riu ithui ithui rutu turiheo kukerwa atiriri na rekei turugame tuhoe kwa hoyo tukerwa atiriri na ni hauma muini tukiumai ugwitagwo ngaruiai uka winire andu kainire andu tondu ni ndigikua ngoro no kaina no ugakora atiriri kabanjike urimu na wana haria mbere niguo andu aria meguthiaga makarugama makaba gwetereria so gwetereria kwao ugatuma andu cio magahika mwana kau kabagangeheirwo mbere so ngithiĩ ũguo na nyĩmbo ciakwa cia gũtunga rĩmbo ndainaga rwĩtagwo mawĩra nĩ makarĩwo marĩa mothe wanaruta marĩ mega kana moru mũndũ arĩwo wĩra wake na niĩ nĩ ngwĩrutanĩria nyone kĩrĩa ngarũgamia ĩtũmi mũndũ akarĩwo na wĩra ũrĩa anaruta you know o kũu rĩ ngaringithia ororo mwe fahoro akimera ni jokagia kado okora rucio ni maguruka nigi ni nyimbo icio okora rucio ni masoka so ni tadaje nyigi githomo kingi giakwa riu akora gina MC uri ari ni aso no kali guru uri nyiki ya tuma andu masoke so igithie gina rucio makia bidia kuona tiri ihi we por mo ina kia bidia kufaga ithomo no na ngia bidia kuheo tene ona twathi gukora gina ini mau atiri ri agitha ihi reke ngaru ya bine we aini ya maiguru kau kamwana ri reke kambe kaine so ogu nugu ndathire kituika ka fame kituika ka fame kituika ka fame no hindu ndirinya na kuona kuria ni tonake na sasi anyanyo neti horo wa makanitha ri kindu kimwe ni ndekire nigetha ndige ndatonya makanitha-ini piu muno muno kanitha iria ndendete PCA ACK ona muthi ni mendete muno PCA ACK kanitha wa Anglican makanitha macio maya ma vigogo ona so nona gatheti gatheti ri ikorwo na page ya mbere yake ri ya gatatu ya kana ya gatano na haya mugwanja ya kana na ri ni akoma matangatho maiku na mona nahu matangatho macio ri ni akoma ringi mutumia wa girudi kana ni akoma ringi mundu ugwitwo gitonga kina riu ni ndarwa gitonga kiu kuria kiri na ndona nĩ gĩgatwarwo kanitha-inĩ ngathiĩ kanitha-inĩ ndathiĩ kanitha-inĩ rĩ ngakora mũtungatĩri ngera mũtungatĩri wĩ mwega ĩ niĩ njĩtagwo Ngaruiya Junior kai ndanaigua no ũyũ ũkuĩte rĩ mũrata wakwa mũno andũ mũĩ ndio ndamuonaga no nĩ nginya ndamba ndorĩrĩria etagwo atĩa ndikahĩngĩcanie rĩtwa wanyita ũyũ ũkuĩte nĩ mũrata wakwa mũno na he rwĩmbo arendete mũno na no nyende nyine rwĩmbo rũu ndĩna ma mũtungatĩri ũcio na wĩna ma ndangĩnyuma kũina kwanja aiguĩte mũkui rwĩmbo rũu nĩ ararwendete mũno no wende mathiko-inĩ make rwĩmbo rũu wĩke atĩa niĩ na nĩ harĩa ndanengerwo chance niĩ ndietagĩrĩra chance ĩngĩ ya rũciũ hasa ĩyo ndane yo thaa ici nderivaga na chance ĩyo ndane yo ndagĩka ĩyo so everybody gũkena kũhũra rũhĩ hĩndĩ ĩyo twendagia cd kana kaseti niĩ ndakũrega kaseti kaseti ici ciĩkũ andũ magakĩgũra no ndauma na ngiri ciakwa ithatũ kana inya na rĩngĩ wakorwo ndauma na ngiri ciakwa ithano o hau mathiko-inĩ magana merĩ cimwa merĩ magana merĩ ngauma na mbia ciakwa na still andũ acio makauga atĩrĩrĩ ndĩ na ũthoni kũnae no ũke wĩine
wanyita ni gokono ri arihagia muno we o cia maguta ina ngari ya maguta hindi ngagira matatu ngagira matatu dakinya hau uguri goyaga taxi eh kakanyikiria hau mucie gacoka taxi gokera tirire na ngi inuka ri ni ndigwita eh ujoke wanyira ga taxi ka kahuria ga okaga kanjokia kanjiga hare stage gahuria matatu yakwa igethira so mudo othe kuga ikarie gukete sawa ya tugithikiria nyimbo ciaku ni nyimbo ciri hihi na ciugo nditu nyimbo cia kiroho niki yatumire we ukorwo gicagura nyimbo cia kiroho gitumi kia nyine nyimbo cia kiroho ri tondu ndauma gicagi ndokara Nairobi ri gicagi nicio twainaga muno actually andu ingi mareirwo Murang'a Naikuru Meru Nyeri aria ingi me Nairobi matangitwa nyimbo icio matihana riu inywe thiki muciarirwo a mwiki na isiri but atwaria maumite gicagi nyimbo icio ni ciarathe magakoro cio muno riu ni ndoka Nairobi ndi ndakorire nyimbo ingi ite kugweta maritwa no ni ndoya microphone ndaina kigoco ri gikaria he mutugati murata wakwa itagwo Reverend wa Ihenya nao niwe secretary general wa kanitha wa PCA noe wonire kaundu kauna kinjira tiri ngaru ya nyimbo icio ngani njega wanyita nyimbo icio ngani ni irarathima muno ngoro cia andu kotangi si record wanyita hindi ni gutureka kesa na Anastasia kotangi si record na ni gundathire ngi record faulu andikeire dane ana midi ni ri ah ruwi buru githie hau horo wa muoyo Jesu ni kwendete nyimbo cigithie so nyimbo ciakwa cia gutunga ri kuma hau ikiriganira even today gina mashabiki makwa aingi kuri ingi muno ma kuri ingi muno matoi ni ndi nyimbo nyingi muno ciakwa cia gutunga aingi moye ngaro ya wa kigoco wanyita kuma hindi guyuka bishop wetagwo Thomas Wahome helicopter yoe ndo namukorera ekagira nguo cia hoiti ne nikiro hokira gyo kiriru kia maguta ona aikora makrusade maingi na akere agare wa aumite nyiri na kia kibithia kunjita makrusade so no krusade icio ri tv ne tondu nyari hagira advert nyiki muno tv ne ri advert kia bia ri ekagira ngaru ya keina no anyita so adu makiabidi guthie ogu no iwe kuro advert ni tv ni kindu gya fata muno so aje kira tv ni adu mabiri kumenya kadu yaka ukaraina kigoso kaukaraina kigoso kaukaraina kigoso ona gika event imu thini wa kudu gwitagwo St Andrews o ya kigoso kiki ya kuruguria riburu wa fauru andikire bishop Harrison Nganga bishop Mark Kalioki magiuka moka nio manya murire ritwa ruritagwo king of kigoso ale umbire koreo bishop Harrison Nganga ni bishop Mark Kalioki and bishop William Kimani wa Naikuru moka makenya na bishop JJ Gitahi naona moka makenya murira ritwa ru king of kikoso even today ritwa ru ni riarire na noguo ritari wow kuna ru muthenya wa sunday uri na igongo na ri ni hi no tode kumenya urakungwira miaka igana kwabiria kuina dina miaka mingi no kwimenya thina wa industry ne ya music I think now ni miaka 20 na kindu neta tukanena au no dimitare na miaka 25 kuma kwimenya ati nedaje komenya kana ona ngaru ya nyabiri ya ritwa ri kuria ngaru ya junior ona no dimitare ta miaka 25 todo kuina gwa kodake abiye de sukuru de kahi nona but kudugwitagwo sunday ruiru ka celebrate kukorwa ati uhotani uru twinagu na bururi wina thayo utina mabara mutire ngwe yakorwo kuo mutire anything tuti twakona githurano gigakorwo gikie gatagiki nona so to me odusu dira waya arendie ona tusokeria gaikatho na tuke kigoso mari kumuga kigoso kana rugoso ukorwe mutarari komwega muno kinyagira ngai nigo nonta that why ndirira gweka kigoso kiu thina waruiru after that take that and that's given ekindu de rutire na ndio kana uhuru ya menyire na koro uhuru mugai wa Kenya atanya menyire uthamaki wake ndungia korona murio uthamaki wake ndungia korona thina na ari kone kuonekanire andu ari kana atatu mathi Naikuru
manyita masoke haria na ikuru mathi meke ta igongona riu ndira gwika thie kundu gwitagwo ruiru manyita masokerie gaikatho tondu wotani and I remember tondu dareho mundu gwito mugathe urui wa Kenyatta akia microphone yake hoithia akiuga atiriri mwathani ungigatu twara hegi no tusokie ni tugacoka haha kwera ni wega agicoka akiuga mwathani ungigatu hi uhotani uyu ni tugagucokeria ngatho he handu waiguire muthuri ucio cokia ngatho good mari ko mugaga atiriri ungiakuruta gicunji gikumbi ri mwathani agutumagira memenyi mihuko-ini yaku niguo nonyita gutiri muthamaki wathana bururi-ini uyu na mathina mangi ona matirare make by the tau covid ri atakiri uhuru arehire niguo nonyita ciehuru ta ciare na guku gu atakiri uhuru arehire adahi dahi ri atakiri uhuru arehire no mwathani ri arekirite uthamaki-ini ucio wake maundu maingi muno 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 igicoka ngai akimuma favor Wanita ngai akimuhereria favor okorwo kindu kia fata na kiria ngai araheire Ruto na kiria ngai ahete Ruto ni favor niguo kwendeka so now point yako diuma hau yuma gucokia ngatho Ruto arikia kwa murure arathire kundu the Sunday ya mbere ari kundu tagu githunguri kwa mwecumu wa gatheni wa mucomba Wanita magika Sunday service ya gucokia ngatho ungirora Sunday iria ciothe thaici afuatithanitie ciothe ciretwo thanksgiving nonyita nanyita kamwana gake o hau ri karuto ri o kaundu kau baba witu areka ri nani ndirakoya nani njokanĩrĩrie aini na ithuĩ tuĩke thanksgiving itũ na tũcokerie ngai ngatho na nĩkĩo ndĩrenda kũmĩka Sunday ĩno kũrĩa Rũirũ ndarĩkia Rũirũ mũthenya wa Sunday niĩ ndirarũgamĩra hau ndĩrenda gũthiĩ county to county either Nakuru ndĩrathiĩ Naikuru kana ndĩroka kũndũ gwĩtagwo Embu ndĩrathiĩ county to county acio rĩa governor wa Embu nĩ arerirĩria governor wa Naikuru governors ona nĩo maretia tũthiĩ kĩgoco kĩu county to county na tondũ to kĩgoco ona inia yangĩ a secure ithuĩ tũkorwo tũ hamwe inyuĩ inyuĩ mwoĩ atĩ ngarũ ina kĩgoco Jose ina a secure ithuĩ tũkoragwo hamwe nĩguo no harĩ inyuĩ Jose nĩ wa secure ngarũ ina wa kĩgoco but to me tũgĩka maũndũ hamwe rĩ tũkoragwo twĩ sawa nonyita so ngĩka Rũirũ Jose e kũu mũndũ ũgwĩtwo waithaka wa Jane e kũu mũndũ ũgwĩtwo DJ Faxo e kũu na still oho tondũ ithuĩ twĩ hamwe rĩ Royce Kimwe hau ciro wa GP hau nona othe magakorwo me hau nĩgetha tũine twĩ hamwe tũgoce ngai tondũ onao rĩ to ciana cia baba nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria andũ gĩcokerie a fans aku ngatho kĩmanyitaga ũgeni tarĩki 30 ihu nĩ twĩrĩgĩrĩire president gũkorwo agĩkinya igongona-inĩ rĩaku kĩũria gĩkĩrĩ wa postibisha haha nĩ ũrĩga gũpostibisha ya deputy president haha na tũkĩona so many negative comments andũ hihi magĩgũkĩrĩra na njĩra hihi ciĩtiganĩte ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ na kĩũria kĩa mũico nĩ tũrĩonaga ũgĩthiĩ kũina hihi irabu mũno mũno mwena wa ithaka wa Jane hihi wee wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgooca Mwathani na mabansi aku hihi angĩ nĩ makoragwo makiuga ngarũ ya junior ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩina irabu ũndũ ũcio naguo ũkuga atĩa one muthenya wa Sunday munene wakwa nĩ ũĩ atĩ muthenya wa Sunday ndĩna igongona na sedio yake rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩtaita but wega wakwa nĩ atĩ nĩ ũĩ wanyita na atongoria akwa othe nĩ moĩ so na ndĩna kĩrathimo kĩao gũkorwo ngĩka event ĩyo ya kũndũ gwĩtagwo Rũirũ stadium na gũthiũrũrũka county to county so ndĩna kĩrathimo kĩa mũnene wakwa rĩ ndĩ sawa nĩwanyita either no oke either no atũmane nĩwanyita kana no either no auge kiugo na ngoro yakwa ĩkĩ atĩa ĩiganĩre ĩiganĩre number two tũrĩu kĩũria kĩu kĩorio kũndũ gwĩtagwo performance yakwa na irabu niĩ ndirĩ thĩna asa ni ndirĩ thĩna ko perform thĩinĩ wa kĩrabu na ndirĩ thĩna ko perform na mũndũ wĩtagwo ithaka wa Jane kana Samido kana Jose nĩguo mũndũ ũrĩa wĩ thĩna no ũmwe o ũmwe tu wĩ thĩna na niĩ kũina kĩrabu kana kũina
faction kana magongo na macio o mudu mwe tu no yithina uriko mudu ria wi wiru na ngaruri kwanza rere kirafu aini a kirafu kana ria makothini wa kirafu ri utire kindu medete takigocho leke guire actually tuega kugogo ni ndi muhonoku na Jesu ni mwathani na ni ndi wa kanitha thainie no koro hari andu ngoro ciao actually gina kenaga ni andu acio Lilia kigoso gya kinya mudu cio korwa kididikana nyahurirwo ni muka mudu cio korwa kididikana ni gutahwara tahwo ungiokire ni roni ungiokire ni stress ungiokire akinyeta muicho ndakora ndu cio marira magaita kimira kuitorora he mudenya to inagana ruwa kikora atumia maturitie ndu ararira fiyo fiyo agigina ni kugwa maguire angi mari ahonoku nita agigina ni marathioma iya arerire todo tamu huria kigoso damu zokia gaini no anyita mudu cia ririkana ma gai rucio niguo ngatahu ma mudu cia kaigwa tu ndirendo gai ndirendo gai adosio mainaga seriously that's number 1 ya tumire nyende adosio neyo ninie ninie kwendai todo dinathi waganu dinathi ki dadie is adosio kumahurira kigoso kiu tu ome kururere hau ni ati adwasio a mawira macio kuri ni korwa biashara ri mukurio koraga thini ndathie kuo no waheo ga 70 gaku no waheo ite ciaku no waheo igana riaku no nyita so ni ndi ukinengero kangana gakwa ri gwakwa nyumba ni ndari ha niguo Siana siya kwa nidari hasukuru Mutumia wakwa ndio na kedu Noa nyita Nidio na kakuwa kega na gali ndia kira maguta Gori yadu uyo uri uyo Nikio da koronu onege na gali Todu onege na gali Nini yeka na muigai Kana wali ogiri Kono nyokita mudo nyomwetu Akajira garu ya Nino ugule hile nyoba Onyita Siana siya kuno ugudho Mideri ye Na wedo kasoke gudhi kwa ina hadu haliku Kirafu Uwa na weno udhie Tiongethie Weno weno udhie Asha Number 2 Keheo gea kwa Ni keheo Na gaya dadhime ile keheo kiu Nigeza Kwa kwa kureo Na kwa kwa kwenyuo Actually Nye diri bara na gai Na dhamiri ya kwa diri dhena no gwojekaga muthenyo ne thamiri yako ikagya na thina ngarugamiria o hau no thamiri yako angikoro ni kenaga nyuguo mia mwoke amwera samido nyoke idhuto ine ndo gwito jose nyoke idhuto ine fakso nyoke idhuto hore kigoso idhuto sa yes and I continue yes kirige gatatu kuretsi ohoro wa a negative comments kumana kure post ya deputy president Dakia gue ni. To me, diri mudhomi muno wa comment. Ani kedo defu didirie. Nige post kira da post kai gidi thoma ka. Ngai gidi thoma joka ka thoma rigi ithatu inya ithano ngeherera. No nyita. Tondu gutiri hinde ugakorwo gi sign. Andu othe makenerere kirathimo giaku. Niguo. Gukoro niye twina dagitari William Samoei Ruto na gukoro ndi muini wake na gukoro ni ati direka 1 2 3 ni kuri andu marari na uhuru doke expect andu acio nyaken wanyita doke expect andu acio ati ngoro ciao ni irigwo wega ngaruye haria I understand ni kuri mundu ngitu athurite ngaruya kumumena doke expect mudu cio anyona de bere haria ni gukena ona interview no ri doka expect nya do the me kuhura ruhi nyugo okay kuri o mugwita na ngoma na ni njega no anyita kuri o mugwita na kiria gwitana na ni kiega na gwitana kiu mareta na ri nikio gitumaga wogoke hau mbere actually no na do cio mbara icio ciao itumaga ikuonithia hari undu urauga itumaga ikuonithia wina mwihoko haru cio no na riri urahuru nini kyo gikeno gyako no anyita ukiracio moka ni makuhurira karuhi yes ni makuhuria karuhi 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 ni makuhuria karuhi no ringi undu ri ugwika kare ti mwega no anyita no aya mararia ri ni thia rimwe ngebundithia nao ngoka ngerote he mundu wandikire undu munare ngaingira
ngarora nona ndarora ri gona mudu ucio ri mudu no tumathina tugituramugia kia mujo kaingi andu ya no thiorore marumanaga thini wa social media makorogwa na guku ndeya no thiorore andu aingi marumanaga makorogwa na guku nduduri akau thini ta njuge kaugo kamuruka ukararumanaya ukliki haguo etaguo ndwi ukarore aka yogira kare kare kuruma gatio kona atiri gutindanira nake uroraga mudu ucio ugatigana nake na rikoro ni karango wa muraya na rikoro ni mati ni wa janeti nigukiambia gugitigira ngakiuga atiriri iza no kamuruka uri tu mudu ucio na ndaju yo na tutire tuonana no ukirakira tu enda kwandika nyonyita so to me need it inanagira nao you continue you continue no akikoro ndurendere kaninyo rago cithia kai he muini waini reta gucirwa gp ani ro baruga tirira akikoro nduri ureka nyurago cithia ngai ri wethie na mbere nguo ara yoro agutigana na andu we continue we endelea so adosio tigana nao hao mabruga we wachana nao leke makurume leke medere we continue ni gwako ni kurario na ni kuranyuo niguo ni ndirehumba na ngai ri e mwana wakwa ngai e mwana waku ri aya ngitigana nao yes a Jensen Sakaja ni gakorwa gi kumenya wa Sunday kana I nyago kumenya wa Sunday munde murata wakwa gi thikia mbere wow nyago kumenya wa Sunday even the governor Kiambu de na governance aiganona ni magoka kumenya wa Sunday abunge ari othe ndire inira actually de na bunge ari othe nyineire de borwa UDA na kawajiko na UDA othe magakorwo kuo tondu andu acio wiroria ndiramarutire thini wa ground kiu nikio kiratuma mede guka ngigatuma mede kunyitanira nani even the governance tondu even the governor ari borwa kerwa rwa UDA no ni ndamuinire riboro wa matangi no ni mumuinire riboro wa Susan Kihika rurero wa mutonyirie no ni mumuinire riboro wa Nyandarwa mudu gutoba dirisha no ni mumuinire kuguo the abugi acio the UDA guothe mudu gwitwa Laikipia governor Joso Irungu no ni mumuinire mudu gwitwa Kahiga governor kudu gwitagwo Nyeri no ni mumuinire wanyita so adu acio ri kuri nie ri nyara takwa wanyita so magoka event ya murata wao yes tukire kireria hihi message yaku kuri your fans na ukimanyitio geni muthenya wa Sunday kiri ngimwira mafans makwa ndi mukenu muno na inyi tondu ni munyitagirira muno actually ni munyitagirira muno na ndi madam igicokeria ngatho itagwo Wairimu yes ukoragwo nja wa bururi riria mbara ya hiuha muno ni umwe waria ndana na makiruira makiruira thiini wa social media nona so o hamwe na mafans aya angi othe acio maduagirira acio medete kiheo giakwa itekumaria tikumaria ndamarihire kunyenda aca nio manyendire uguo makena ni ngaruia kigoco giake mauga ngaruia hau tuicawa ni turathimagwo ni ngaruia uguinaga ni tukenaga ngaruia ya microphone nigu mucokeria ngatho muno na ndimwire kiria utari ngai arokuhe kiria wiririirie ngai arokuhe na ngai arokugitira kuri murimu o wothe ndukana kunyite we na mwana waku na andu anyu na mamonyu na aciari aku ona aria makurigicirie gutikana githina ona muga kuria kigoco kiria nyinaga tondu mari kumuganga nya harukaga thiini wa rugoco rwa andu ake kigoco-ini kiu nyinaga kiro gutemera njira kiro gutheremia na kigoco-ini kiu nyinaga kiro tuma we ugie handu na ngikorwo nduri wira ngai arokuhe wira mwaka uyu Sunday ndamu ari kinyo the kule Ruiru stadium mugoka nigetha tuine tagwo kigoco nikyo kiambere turamba kuhora Ruiru county ya Kiambu no governor nyagoka wa Kiambu speaker wa Kiambu abuge a Kiambu othe ni magoka after that tukuje kwenu county ya kwenu moje ra county ya kwanyu niko ithwe tuke tuhure kigoco ku na ni gakena so nawapenda sana mulando magegania muno oyagirai nawe ngwire we urwaga nawe uhuraga kiheo I think mwana waku wahota gwatuika ahota gugatuika kiheo mwana waku we no wake gutuika we no mwana waku ahota gugatuika kiheo
so kirio handaga tamaka ndukahuruka utagethete so owo iguagira ri angi wiru iheo ciao ngai nake timuri anguru na ndaikaraga muno atarihite so nyaroka kurihiria owo we wikaga so hedera kenagira kirathimo kya mundu ucio ngi ona koro tiwe kenagira kirathimo kya mundu ucio ngi tondu rucio no ko ni mwariguo kana mwari wanyukwa kana muru wanyukwa Gather Shim when you agree a junior do coro uitikira akwaraniria na ithui. Mwiriri ucio aima mugeni wito wa muthenya wa umuthi ithui Kikuyu Online Media na tucemania muthenya wa Sunday Korea Aroiro Stadium turi hamwe na King of Kigosho tukigoce mwathani nigetwo Nelly Danger.